Nwanyita ngari ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩrabatara. Nwanyita nĩ ĩrenda service, nĩ ĩrenda kĩ, na on top of that we ũmenyage ti mbeca wongererwo. Kuga ĩkorwo ĩrĩhagwo ngiri 50 rĩ, nĩ minus mbeca iria ũrĩhũthagĩra cia maguta, na ũmenyage rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩa na thabarĩ citarathira nyingĩ mũno. Mũndũ athiaga nginya kũndũ atetĩtwo. Nĩ ũrugarĩ wa ngari. Ni wakenda gũthiĩ kũnene. Ũmenyere bara. Yeah, you see, ta rĩu thaa ici rĩ, tũngĩkwenderia mburoti rĩ, nĩ andũ aigana mamenyaga nĩ wagũra? Bengi yaku nĩ menyaga nĩ ya depreciate tondũ hena kanyamũ karutwo. Katungue. But ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ ũkombe kĩndũ, ta rĩu ũrarĩha tĩri nake no sinzi ararĩha ngari rĩ, both of us nĩ tũrĩtinagio thirĩ. Nĩma. No niĩ ngĩrĩkia kaburoti karĩ ka 200,000, tuge ndakarĩha na mwaka ũmwe kana mĩaka 2, gagakorwo ge ka 300,000 plus. Gakorwo kongereire. Kongereire, nwanyita kũngĩthũkana rĩ, niĩ ndĩ handũ ingĩthiĩ hũrĩrĩre kanyamũ. We ngari yaku no ũkome No thĩinĩ. Ũrarire thĩinĩ andũ marara ngari ndũgare tarĩ Anyita. ithako. So to me ĩkoragwo ĩ okay. Nĩ nyonaga trend ĩno ĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyendangĩtie tũmburoti for some time, and tragedy ĩno nĩ ĩkoraga anake Andũ ethĩ. more than ũrĩa ĩkoraga airĩtu. Oh, boy child. Boy child ena rĩ, gathĩna. nĩamĩkaga that decision, a very bad decision, gũkĩra in the same manner nĩ ũkoraga mũirĩtu agĩũka kũgũra mburoti, nake mwanake o mbeca icio uma nacio athiĩ kũgũra ngari. Na tũtigũkĩria cia boy child tondũ nĩ wakĩingĩra hau, reke tũrike rĩ, nĩkĩ kĩratũma hihi anake makorwo magĩcũngĩria? Tondũ nĩ ũkĩarangagia nao rĩ, ũkaigua ũkona nĩkĩ kĩratũma hihi mũndũ angĩoya oe ngari handũ ha kuoya handũ ng'ũndũ? Ndĩciragia nĩ peer pressure, nĩ peer pressure. Ũngĩcera na mũndũ thaa ici rĩ, ũrakuonia kana hihi wonaga ena ngari rĩ, you lean more towards kũmũkuhĩrĩria. Ti thaka. Wanyita? At the same time ũngĩcera na mwana na mũrata waku akorwo most of the time mũthiaga kũrora kaburoti agũrĩte na gũkũ ũguo, nĩ mũthiaga hau mũkarũgama na nĩ akwĩraga angĩona mbia arenda gwaka rĩ, most of the time ũkũlini nawe ũgũre handũ nĩgetha mwĩke atĩa. So most of the time rĩngĩ nĩ thiaga na rĩrĩ mũceraga nao. Nwanyita? Because those things citwaranaga na group ĩrĩa ũceraga nayo, na kaingĩ hau nĩho boy child oragĩra, yes. Na tukiuge rĩu nĩ ndakinya kuoya, ndĩrenda ndĩ na tũbeca, njoke njoe nyongerere tũnini, ndikiuke njikie ng'ũndũ-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ aroraga? Kana tuge nĩ ngahota kũrĩha rũni, ũroraga maũndũ marĩkũ? Hihi nĩ rwa ihinda rĩigana atĩa, nĩ rũkuhĩ, nĩ rũraihu, ngũhota kũrĩha atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mwĩroreri ararigwo nĩ ndĩrenda kuoya karũni ndĩkĩgũre ng'ũndũ ũguo ngarũi yauga, maũndũ marĩkũ ngũrora? One, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna ability ya kũrĩha rũni rũu na mwaka rũmwe, tiga kũ apply for one year. Do it in a, ndũĩ maũndũ nĩ mahanĩkaga. Corona ĩgĩũkaga. Yes, so apply for a longer period, kaba ũrĩhe na shorter period. Oh, wĩhe kahinda Wĩhe kahinda karaihu. Karaihu kaba ona ũrĩhe na wahota kahinda. kũrĩha kahora. Yes. Nĩ sawa. Nĩ sawa. You see, like tũrageria gũbundithia andũ tau twĩna mũbango twĩnaguo na Equity, and andũ aingĩ nĩ marĩ theories nyingĩ mũno mĩtwe-inĩ yao ĩgiĩ ngombo gũkĩra reality. No nĩ tondũ mbeca we wanengerwo mbeca, no nĩ wona mũndũ ahatĩirwo nginya gĩtanda. But you see, the problem is not the debt. Thĩna wĩha? Thĩna wĩ rĩrĩ, all of us can have a problem, na handũ ha njũrĩre we wĩna thirĩ wakwa rĩ, I would rather come to you twaranĩrie, ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nĩ hĩngĩcĩkĩte. And let me tell you, gũtirĩ, I've dealt with the bank kidogo, na andũ acio makwĩraga atĩrĩrĩ, bengi ndĩteithĩkaga na gũtaha. We may think nĩ mateithĩkaga, but they have lost you. Wanyita? We wĩta customer. Wĩta customer, na maybe korwo nĩ ũrathire, because most of the time, ta reke ngwĩre scenario ũrĩa cithiaga, we nĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũrakũheire credit, nĩ bengi, ndũroya tondũ Ndũroya. rĩ, you are Ũrarigwo you are not ũkũmera atĩa? Ũkũmera atĩa? I would rather handũ ha ũmorĩre rĩ, you go to them, you sit down. Mtware. Umwĩre atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, niĩ ndoete mbeca na nĩ nemereirwo. Do you know what they do? Makwĩraga he kanyamũ getagwo ka interest na gakoragwo ge kanini mũno, gakoragwo ga spreadetwo in between. Ihinda. Makwĩra atĩrĩrĩ, for this time tageria kũrĩha interest ĩno nginya wone kana nĩ ũkũgĩa na kĩ Ah, na na footing. Balance, ehe. At the same time, tarĩu angĩkorwo nĩ biacara yaku ĩthiĩte thĩ rĩ, they can opt makũria atĩrĩ, what is the problem? Ĩ tũngĩkuongerera mbeca cigana ũna ĩ to inject something nĩgetha kĩ Ũhote gũkĩ nĩgetha ũhote stabilize. rĩngĩ gũkĩra rĩngĩ. You know those people mena njĩra nyingĩ mũno mũngĩteithania nao, but you know what we do? Ithuĩ nĩ kũra tũraga twahoria thimũ, what is the next course of action? Nĩ gũka megũka magwethe. Nĩ magoka Magũtahe. gũgwetha. Na matigoka marĩega Ĩ. tondũ rĩu natio maroka manengera mũndũ ũngĩ. You understand? So one of the biggest problem ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, even as we speak, even as an institution, ta rĩu ithuĩ tũrageria kũrora atĩrĩrĩ, nĩ ha tũngĩhota gũteithania na customer ũyũ so that ithuĩ tũkorwo twĩ safe as a seller, nawe ũheo a longer period of time. Nwanyita? Tau we are negotiating for andũ mangĩheo 3 years, ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ ararĩha kĩndũ 8,000, which is affordable, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna ũhoti wa kũrĩha mbeca icio ciaku rĩ, you can pay in a shorter period of time, no nĩ ũrahota gwĩka atĩa? Nĩ ũrahota kũrĩha. No understand? Na nĩ tũrera andũ maita maingĩ mũno, tiga kũrĩra bengi na ũtige kũ block ĩ kĩũndũ kĩu gĩa werwo atĩ Equity nĩ makũnyitanĩra nawe. Can you listen to them? Can you listen wĩigue nĩ kĩĩ kĩu tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo? Because it's very affordable and doable, tondũ tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũretio, o mũgũnda ũyũ rĩ, noguo wĩka atĩa, noguo waigĩrĩra nĩguo security. Mũndũ ũyũ warĩha mbeca nini mũno, around 30%, mbeca ici nĩ ũgwĩka atĩa? Yes. Koguo wauga mũndũ aikare thĩ na bengi mari, ndũkorĩre rũni. Don't. Ndũkagerie. Ona niĩ ngĩkorwo ndĩ na thirĩ waku, nĩke ndige gũkũrĩra, because ithuĩ tũrĩ andũ wĩna ũhinyaru, wĩna kĩ, so korwo nĩ tũikarire thĩ nawe twerana, rĩu what do we do? Mbeca iria ũgwetereire rĩ, ndinacio ĩ, nĩ ũkũhe time, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. You just Nĩ wait. ũgweterera. Yes, no kaigua wega tondũ at least nĩ nĩ twaranĩirie. twaranĩria. Ũtuĩkaga gũkĩaranĩria nĩ kwendana na ti gũtua cira. Nĩ ũkũgwetete woe ihinda iraihu. Hihi mũroreria rĩu atĩ ihinda rĩrĩ iraihu rĩ, nĩ mĩaka 10 ĩ, nĩ mĩaka 20 rĩ, ngombo icio ithiaga atĩa, na ihinda ikuhĩ rĩ, nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Twĩkaga ũguo ĩ, tarĩu andũ arĩa tũraria nao rĩ, ingĩkũhe a case example nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa mbeca ciĩ nini rĩ, noguo nawe ũtangĩheo kahinda kanene. Tau ndũra expect mũndũ wakomberwo 200,000 aheo mĩaka 3. Nĩ Nĩ mbeca Ena icio nĩ nini. Yes, so tau tuge twĩna project ũmũthĩ and we are negotiating atĩ the next project ĩrĩa twĩnayo, tũraria naya nĩgetha maheo time maybe like 3 years, tondũ kahinda gaka tũrarĩrĩria rĩ, twaragĩrĩria ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, andũ aingĩ mahote kũingĩra in that bracket, tondũ ũmenyage kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, we wĩna income maybe ĩtacenjetie, maybe you are employed na kĩ, no kĩrĩ ona maũndũ mangĩ ũreka, so as you are buying that piece of land, family yaku no ĩrenda gwĩka atĩa? Kũrĩa. Gũthoma. Thukuru no ĩrenda gũthomwo, no anyita? Nyũmba no So, irarĩhwo. that's why we are talking about kahinda Ihinda kau. iraihu. Kahinda kau nĩ gagũkũhota kũhotithia we wenderee na maica maku o ũrĩa ũkoragwo, no understand? Na at the same time no ũrenderea gũ progress in life, tondũ tau our next project rĩ, nĩ handũ andũ mangĩhota gũthiĩ gũikara today, ũmũthĩ. So he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, tau nona Juja, we have been selling the cheapest plots in Juja, na arĩa mateithĩkĩte rĩ, ndũĩ kwĩ mũndũ tonaga thaa ici tũraria nawe rĩ, barabara ĩyo ĩrekĩrwo kilomita, tũkĩambĩrĩria rĩ, ĩrekĩragwo only 6 kilometers, thaa ici ĩrekĩrwo 31 kilometers. Rami. Rami. Do you know the changes that will come with that road? Nĩ No nyingĩ. hĩndĩ ĩyo wĩiguaga andũ makiuga hena bara, my friend, nona barabara Ĩ, kũu ĩrehaga maũndũ ũtarĩ waigua. Ona mbei ĩgagĩthiĩ Wende igũrũ kwĩra nĩ thaa ma. ici tũrauga atĩrĩrĩ, like we are offering some offers, eh? Offers icio nĩ cia last, ndũkaigua very near future ũkaigua broti ĩrendio 100,000 rĩ kĩndũ. It is gone, that opportunity is gone, tondũ ũthiaga ũmũthĩ mũgĩthiĩ kwarĩrĩria, ũiguaga mũndũ agĩkwĩra tarĩ we ũrekĩra bara. Tarĩ we manyitanire na thirikari. Waigua agĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Mĩgũnda rĩu Juja rĩ, ti ithuĩ tuongagĩrĩra." Nĩ ũrĩa gũikaire. Rĩu nĩguo, by the way, let me tell you, no na nĩ ũkũnjĩra, nĩ ũkũigua mbei iria ũkũigua Juja just because of that road. Everything changes. Wah. And it is gone. So mũndũ ũyũ tũrera tũranyitanĩra na Equity, you know there is this problem, ingĩenda gũkwĩra kwĩna thĩna wa niĩ na kambuni twakua maũndũ mothe as ithuĩ. Maũndũ macio mararehera thĩna rĩrĩ nĩmo macio wonaga kambuni nĩ ĩgũire, nĩ ĩkire ona, nĩ ĩkire ona. Right now tũranyitana to a point, even the titles ciothe Ala. Tũnyitanire na bengi nĩgetha gũtikanathiĩ gũkinye handũ atĩrĩrĩ, we wĩno sinzi no wathiĩ no wagũra mũgũnda, tũgĩkinya handũ hangĩ rĩ, gũtirĩ title. Title nĩ yanyu. They are making sure. That is one of the inadequacies iria cikoretwo cigĩtũthumbũra. Mathĩna-inĩ. Yes. Rĩu aya maratuoya ũguo tũhuana up to the title level. Nĩguo nĩ wagweta mũndũ wĩna income. Yes. Na nĩ wega mũndũ wĩna biacara nake rĩ, na nĩwe biacara kaingĩ ũmũthĩ we waneka biacara, nĩ ũĩ ũmũthĩ nĩ ũingĩragia baida na 10,000, rũciũ ya gĩbaũ, rũciũ gũtirĩ. Mũbacĩrĩire mũndũ wa biacara atĩa? Ona ithuĩ no biacara tũraruta, wambe ũmenye ũguo. Na nĩ tũramĩkĩra a human face. You know, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mathirĩ rĩ, tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa tuonaga every day. Nĩ ma. Those are daily occurrence, maũndũ marĩa mekagwo every day. Na tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũyũ tũrarĩrĩria wa biacara, ũmenye andũ acio nĩ waingĩ. Nĩ andũ nĩ Andũ waingĩ. acio, Andũ arĩa andũ acio, andũ a kwandĩkwo nĩ anini mũno. Mũno. Andũ arĩa aingĩ makoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ a Nĩ andũ a biacara. Andũ acio mekaga ũguo ĩ, na nĩo tũrarĩrĩria tũkiuga ũhoro wa longer period of time. Mũndũ wa biacara most of the time ona ndangĩnina mĩaka ĩyo, tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndangĩenda kaũndũ gaka kamũkora rĩ, oya kahinda gaka rĩ, ona ndaikaraga kahinda kau gothe harĩa ona mbia okaga agĩpampaga, agĩkĩra agĩkĩraga, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũtarĩ na mbia rĩ, ona andũ acio matinagia nĩ maugaga atĩrĩ, ndwona mũndũ ũyũ nĩ ekĩraga mbeca nyingĩ nginya gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ena mbia. You know, the secret ya thirĩ ti kũrĩha kĩrĩa werwo, nĩ kũ overpay. Over deliver. Yes. Rĩhokerie. Yes, nĩgetha rĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa we ũtarĩ na mbia rĩ, ona ũrĩa nĩ aragũthikĩrĩria. You know, you have to be wise. Ũrĩhaga 10,000, hĩndĩ ĩyo wĩna 30,000 rĩ, ndũmaikĩrie 20. Ũcio nĩ mũndũ wa biacara, atĩ mũndũ ũcio ona ũngĩthiĩ kũmũkaĩra nĩ akũigua akwĩra. Wakĩona rĩrĩa Yes. nĩ maũndũ me sawa. Ĩĩ, nĩ Nĩ wĩkĩraga. ngũroraga. Nĩnyita. The secret is gũikara mũgĩtwaranaga, tondũ do you know why we tũkombaga nĩkĩ? Tondũ harĩrĩ tũtingĩhota ithuĩ. Mũndũ ti island. Mũndũ You are not. Mũndũ eiganagia. Ndũngĩkinya kũrĩa wendaga gũkinya ũmũthĩ ũngiuga ũsave nginya tuge ta rĩu atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkahota kũigania mbeca icio ciaku rĩ, then it means you are not progressing. Mũroreri wa Kameme TV, nĩ tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na tũkĩrĩ na Ngaruiya ũrĩa wagĩtũtarĩria ũhoro wa ngombo, ngombo ndaihu, ngombo nguhĩ, na kaingĩ nĩ twĩtigagĩra hihi gũkĩoya rũni rũu ũkĩgĩre na kĩgĩna kĩu, na nĩ agĩtũtarĩria hihi rũni rũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoya, hihi rũni rwa kĩndũ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na thĩ gĩtegũkuongerera value. Na tũrakwĩra mũtambo ti ũngĩ nĩ wa Kameme TV. Kũrĩa mwena wa Facebook nĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nawe. Gayana na mũndũ ũngĩ, angĩkorwo wĩna kĩũria no ũtũrie, tũgĩthiĩ na mbere twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera 21182 nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe. Karuiya, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mũroreria hau nĩ ekuona ena kĩmanjĩka gĩake, ona hihi tuge nĩ ngurubu, tondũ nĩ andũ nĩ makinyitanaga. Rĩu tũkiuge twĩna nonsizi na atumia kũrĩa tũkĩhikĩte, twĩna kĩama, twĩna cigana ona nĩ tũrenda kuongerera. Nĩ ũndiraga na andũ ta acio, na ũngĩra mũndũ ũretigĩra kuoya rũni atĩa oe ng'ũndũ yake no nĩ aretigĩra? Tarĩria mũndũ ũcio. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, one, tũndiraga na ngurubu most of the time, tondũ andũ aingĩ nĩ manyitanire na ngurubu na kĩ, na it's one way ĩrĩa ĩkoragwo ĩhũthũ mũno andũ Ya gũsave, gũcokanĩrĩria ya gũcokanĩrĩria mbeca. Two, niĩ no nyende mũndũ ũcio aikare thĩ arore interest ya bengi. Nĩ tuoyaga thirĩ, nĩ tuoyaga thirĩ, ndigwĩciria nĩ kũrĩ andũ me interest nini gũkĩra bengi. It's only that ndũrĩ wakira ũguo rũcinĩ rũmwe. Ũgeciria. Ũgeciria, what is the interest, ngarĩha mbeca cigana? Tiga rĩu ndeto iria wĩragwo. What are you going to take? Wĩkinyie bengi yaku. Yes. Mbeca iria tondũ no akũhe schedule ũtarĩ woya mbia rĩ, you look at it wone is it no hote kũrĩha mbeca icio. Na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũguo ũngĩkorwo no ũhote gũikara ta tuge 3 years rĩ, ĩrakũhe time hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ biũ rĩ, you are able to pay. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ igũrũ rĩ, nĩ ũkũrĩha mbeca nyingaingĩ so that you ũrarĩha na mĩaka 3, ũrĩhe na mĩaka igana ĩrĩ. That is the secret. Ĩĩ. Na actually maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka rĩ, twĩkaga nĩgetha we ũteithĩke na ithuĩ tũteithĩke. Ti ithuĩ tũteithĩke tũrĩ aiki. And that's why tũrathiĩ nginya kwĩ bengi tũkamera atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ marenda gũteithĩka. Na marenda atĩrĩrĩ, kanyamũ gaka rĩ, reke arĩhe na mĩaka 3. Na magatũigua. Kanyamũ gaka rĩ, tondũ nĩtũraremererwo nĩ harĩa hataitũ rĩ, ta tũteithĩrĩriei nĩgetha andũ aya mateithĩke. Tondũ onao nĩ maratũbatara, ithuĩ nĩtũramabatara. In one way or the other, we have to go together. Yes. No nginya tũkore twĩ No mũhaka hamwe. tũkore twĩ hamwe. Yes. Ũguo, hihi ngĩhoya maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mũndũ atige gwĩtigĩra. Fear, akorwo he kĩndũ kĩmwe magĩtũninaga. Nĩ Nĩ guoya. guoya. Tondũ nĩgetha tũthiĩ the next step, we have to take a step of unknown. Na wĩtĩkie atĩ kũu ũthiĩte is the right way. No nyita? No, no, guarantee ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ tũĩ tũtirĩ, but we have to believe atĩ ũguo tũreka is the right thing. Tondũ ndigwĩciria ũmũthĩ ũyũ ũguo ũngĩinũka kwanyu gĩcagi wandĩkwo wĩra. Ona ũngĩinũka na ngari, ndũngĩ impress baba wanyu kana mamu wanyu. Kũragia atĩrĩrĩ, nĩ wagũrire handũ. Wĩhithĩire. Yes. Wĩhithĩire Nĩ ũgũrĩte handũ. Because at the end of the day, kanyamũ karĩa rĩ, beyond anything, ũmũthĩ ũguo no ũngĩthiĩ ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Wĩ gwaku haibũ citikoragwo ciĩ nene tondũ wona igana nĩ ũkũrĩa. Ũkũrĩa. Nĩ ma. Ĩ nyũmba yene wahingĩrwo. We. Mwĩroreri wa Kameme, tũgĩthiĩ na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũgĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria cia ngombo, ngombo njega, ngombo ĩtarĩ njega. No ũgĩtige gũkorwo na guoya, ũikare thĩ, ũthiĩ kũrĩa waranĩrie na bengi yaku, ũmenye magũtarĩrie, tigana na ndeto ũrĩa ũiguaga ngang'ania atahirwo, aha, tigana na icio, thiĩ waranĩrie na bengi yaku, no ũgĩtige gũkorwo na guoya. Na tũrĩ oho ngakũririkania nĩgetha ũkĩgĩre kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca ici tũrangĩgĩkwĩra, nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩikia kanyamũ, nĩgetha bengi ĩgĩkuongerere kĩrĩa ĩnakĩo, no ũhote kwĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe mbeca baribari, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũgathiĩ harĩa he paybill, ũgekĩra 4029393, wetio account name, ĩkĩra Jaza, wetio mbeca, ĩkĩra ciringi igana rĩmwe, na ũcoke ũikare mũtambo-inĩ na ũgakĩgeria rĩmwe, ũkageria rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ũkongeretie maigana, ndũkaremwo, thiĩ na mbere na gũkĩgeria, na no ũhote gũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri igana rĩmwe. Na tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria cia ng'ũndũ, na ũrĩa ũngĩkĩoya ngombo yaku nĩgetha ũkĩgĩre kĩgĩna. Nĩ mwega mũndũ na handũ angĩgĩtĩra, ona to gwaka, ona no ũrĩmage gĩkũheage kĩndũ. Nĩ ndĩrakũmenyithia atĩ Ginland Housing Development Company nĩ maragwĩtĩra mburoti cia kĩrĩma mbogo iria magũithĩtie thogora. Thogora nĩ mũgũithie mũno makĩria. Mburoti cia 50 by 100 nĩ kwambĩrĩria ciringi ngiri igana rĩa 50 na ngiri magana merĩ. Na mburoti nacio cikũrĩa mwena wa Gĩkumarĩ hakuhĩ na Kamakis nĩ kwambĩrĩria ciringi ngiri igana rĩa 90 na ngiri magana merĩ ma 20. Limuru Mũtarakwa ciringi ngiri magana mana ma 50, thogora mũbacĩrĩre mũno mũno makĩria. Mburoti ici ci kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna bara, toguo twagĩtarĩrio. Ginland nĩ magathiĩ na mbere makanyitanĩra na Equity, magathondekera mũbango wa kũrĩhaga kuma ciringi ngiri inyanya o mweri, na ũkarĩha na mwaka ũmwe nginyagia mĩaka 3. Na nĩ deal njega mũno mũno makĩria. Ũngĩenda kwaranĩria nao, thiĩ kũrĩa ũmahũrĩre thimũ 0742 819 000, 0724 252 828, 0800 720 819, na no macerere wabici ciao mwena wa Thika me Victory Plaza ngoroba ya kana room 408, Githurai 44 nĩ igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Kĩmacerere kuna magagĩkwĩra Ginland Housing Development Company nĩ where plots are truly affordable, no ũhote gũkĩgĩra na mũgũnda waku. Na thaa ici twambe tũgĩikaria gũkũ thĩinĩ wa studio citũ tũkunde tũmaĩ, nĩ tũgũcokere thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, ndũgacenjie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV.